Na nimemwambia gavana wa Nairobi tutakaa chini na yeye kwa sababu sisi ndio tulimchagua. Mimi ndio niliketisha Wakikuyu pale Nairobi nikamwambia wamchague. Na nimemuita tukae chini na yeye. Mambo yoyote ambaye anaamua ambaye anaweza haribu biashara katika Nairobi, kwanza tuongee tukubaliane. Hatutaki speed mingi sana, twende pole pole. Si ndio? Hiyo maneno ati ya kutoa matatu nini, hiyo maneno haiwezekani. Yario ino ya munini wa president Rigathi Gachagua yarongoreirie gwetha njira ya nĩatĩ matua matiganĩte megiĩ kaunti ya Nairobi mabatine gutuo. Kihumo kia mĩario ya Gachagua nĩ itua rĩa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja rĩa kwenda ngari cia mũingĩ cieherio gatagatĩ ka Nairobi, no rĩu ndeto ĩno nĩ yũmbĩte mũthingi wa ũteti ũrĩa ũcokete kũrũmĩrĩra. Ona gũtuĩka Sakaja eyũmĩtie atĩ we ndakũinainio na no agũthiĩ na mbere na mĩbango yake. Change is difficult, but change is inevitable. You know, I heard somebody saying that Sakaja ujui Nairobi ilikuwa hivyo kabla uzaliwe. That's why I'm governor. I can't leave it to be how it was before I was born. We must change it. Hena struggle ya Rigathi akienda kuikarira gĩtĩ gĩa kingpin wa Mount Kenya. Hena struggle ya hũri biashara na andũ a Mount Kenya region makiuga tũtigũtunywo hinya witũ Nairobi na kaĩ nĩwathire. No harĩ kĩrĩa kĩronania atĩ ũteti ũyũ woete mwerekera wa ũteti wa icigo nĩ rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Bumula Jack wa Mboka ũrĩa nĩ wa Azimio rĩa atĩ nĩ akwanjĩrĩria ndereti ya kũhagũra Gachagua nĩ ũndũ wa kũingĩrĩra Sakaja. No Aru nake kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya mũtongoretio nĩ senator wa Nyĩrĩ Wahome wa Matiga makiuga atĩ nĩ makwanjĩrĩria ndereti ya kũhagũra Sakaja gũkũ angĩ magĩtetera Gachagua. Sakaja ni mtoto wetu, hapa na damu ya Waluya. Sina hivyo. Give Sakaja an opportunity to serve the people of Nairobi. Wakirega Rigathi wasifikirie ni Rigathi kama binafsi. Waone ya kwamba ni Mount Kenya. Twathira karaini kau. Acio nĩ tũkuona nao gĩciaca. Thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩkuo ya UDA, Mũrembe Nation nĩyo ĩna hinya kana ĩna itĩ iria cingĩrwo ciĩna hinya. Na no nginya marũĩrĩre to the nail kuensure atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenyenya. Na kana gĩthiũrũrĩ kĩa ũteti ũyũ no gĩkorwo na guoko kwa mwena wa mũng'ethanĩro, no ũndũ ũngĩ ũrahũrwo ndurumeni ya KIUTETI na MCAs a kaunti ya Nairobi makĩria ya mwaho wa UDA nĩ merĩgĩte kũheana mũkana wa kũhagũra Sakaja, makiuga nĩ ararutithania wĩra na ng'etheri yao. Amepromise kurekebisha na kutuhusisha, lakini kwa vile inavyoonekana hako tayari kuanza kufanya kazi na mtu yoyote. Whether succeed a governor no nginya arute wĩra wega muno na Azimio for his own survival. Rigathi akoretwo akĩgeria kwĩhanda ta mwaria wa Mount Kenya, gĩkĩ arĩ kĩo kĩhumo gĩake gĩa kwarĩrĩria ahũri a biacara arĩa marĩ Nairobi aingĩ arĩa maumĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya. No athomi a maũndũ ma kĩũteti matongoretio nĩ Dr. Moses Mwangi maugĩte atĩ Rigathi aya gũkorwo na ihinda iritũ ũteti-inĩ ũyũ. Ake president tondũ nĩwe wake hagũrire kingpin wa Mount Kenya rĩ, ndoe amũhagũrire nĩgetha ahote gũthurwo. Kwoguo nĩ gũkorwo akĩrora Rigathi na ritho. Nĩ gũkorwo akĩmũrora na ritho. Angĩhana tarakũria hĩa mũno. Angĩhana tarakũria hĩa mũno, ciahota gũtinio. President William Ruto ndaumũkanĩtie wega wĩgiĩ ngucanio ya ica ikuhĩ gatagatĩ ka Rigathi na Sakaja, o tiga kuga atĩ nĩ marateithĩrĩria magavana gũtua matua marĩa magĩrĩire. Ona gũtuĩka nĩ anyitire mbaru rĩendekithia rĩa Sakaja rĩa kũrũgamia irabu kũnegenera mũingĩ ũtukũ. We will support all our governors. Some of them are making the right decision, some of them are not. President wa bũrũri nĩ anyitire Sakaja hinya tondũ nake nĩgetha ahote gwathana no nginya akorwo na mĩri Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjĩrĩ.